Bangarama niwe natũmĩte gĩcagi ndinainũka thigũkũ ti kũrega igana rĩtingĩndwarire narĩ njokie kĩrĩhe maitũ ngĩmwĩra rĩnyue cukari mwĩre ndĩrĩ okuo no ndĩraũra kĩrĩyo no ndĩraihia ndirĩ na njoini ti thũku gũkũ Nairobi tũtũragio nĩ mwĩhoko onacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra onacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra nĩ wega nĩ hĩndĩ waina rwĩmbo rũrĩa tũĩ nĩwe ũtegũconcentrĩtaga mwana witũ ndakwĩrire harĩ maũndũ merĩ ũtabatiĩ gũkua ũtekĩte ũndũ wa mbere nĩ kũnyua bangi kũgucia gĩcinga ndũkanete ndiauga ũnyuage ũtuĩke addict gucia at least once ngena kĩrĩa na experience ũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩo niĩ hoyaga Ngai ahe mũciĩ ngaka gwĩthambĩra nja no iriũa rĩgĩ rĩa gũtarĩ andũ no nĩ ũndũ ũngĩgĩkĩra ũguo mbura ti ya gũkombora atĩrĩrĩ gwĩthambĩra nja nũi riũa rĩarĩte no rĩu kwĩna riũa ti bafu nĩ mwe ya maũndũ marĩa wendaga gũgakinyanĩria nawe nĩ maũndũ mamwe ũtabatiĩ gũthiĩ kũtekĩte gwĩthambĩra nja nũi riũa kakakakaka rĩakanĩte gũthiĩ ũgekarai hau na open compound rĩu he kairĩtu ndonire gakĩnjĩra gathomaga SDA na rĩu akĩnjĩra rĩu nĩ thagu itũ na niĩ ndiagĩciragia atĩ nĩ kũrĩ kũndĩti ndĩciragia mũndũ wenda mũndũ nĩ kũhikia pap tondũ nĩ na maũndũ maingĩ ndiakĩũĩ rĩu niĩ ndatuire rĩu ũyũ nĩwe ngũhikia kairĩtu gaka nako gagĩkĩanjia kũhe mwĩhoko ũtarĩ ho gagĩkĩingĩra kanitha karĩa ga Sam Kĩnuthia karĩa ainagĩra Ani atĩ anga nĩ arerirwo he kĩremba nao no mathire gwa cibũ mandĩkanĩre tũkandĩkanĩre kau na nĩguo mwangarũrũka muonane na watho Sam Kĩnuthia nĩguo erĩtwo nĩguo wekirwo ndiagĩthire SDA na ngĩhonoka ngĩanjia nginya kũina kũu SDA niĩ na ngĩtuĩka yuthi nĩ ũndũ wa mũhiki ni nĩ ũndũ wa kĩrĩa na kairĩtu gaka nginya nyondo ndirĩ ndahutia ona haji na nĩ ũthire SDA na ndĩhonokire na ndera ngoro rĩ gũkũ nĩkuo nĩ twakinya na ndikorio kĩũria nĩ mũndũ ndakorire kumbe nĩ athire handũ akĩhĩtithania makinya ũguo niĩ ndetigagĩra rĩ he mũndũ ũngĩ ũtetigĩrire akĩhutia agĩũka akĩhutia na to kũhutia agĩka atĩ nĩkũmiuna kũgũrũ atĩ rĩu niĩ twacemanirie na kairĩtu ihu rĩkinyĩte kanua rĩ gũkũ karĩa gakũrainagĩra mũndũ ũbibinyage rĩu anjĩtire kwamba tondũ ngwĩhoka nake nĩendagĩria ũguo ya kerwo rĩu ũngĩthiĩ mataneti mũhĩtanĩtie na mũndũ no ũkuĩre kũu rĩu gayũkĩte kũhoya mũhera gũcũnga mũhera na ndĩgĩkohore na gakĩnderive wega ani tondũ ndonete ndathiĩte rĩu na kũrĩa Ngong'u kũndũ gwĩtagwo Rwĩcombũru rĩu ndathiĩte rĩu na gakĩona kamũmathai rĩu na attention nĩyanjĩtie kwehera ha although rĩu kũrĩa ndakĩmenyaga kũrĩa ndingĩhikia kũrĩa nĩ hit and run kũrĩa nĩ kuo mũciĩ ũguo nĩ mũmenyaga andũ mũrathiĩ hit and run gũtirĩ mũndũ rũmwe ũtamenyaga ndĩmenyaga haha ndingĩhikia gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga serious nĩakoragwo abangĩte haha ĩno nĩ ngima ya ũtukũ ũyũ na ngĩeganithia mũndũ ũrĩa wĩna bata nake na mũndũ wĩna wĩra wake na mũndũ ũratanya no mũhikanie na no mũikaranie ndũteng'eraga hau ndũteng'agĩra handũ hau ũrona ngui kĩmĩakwa onja ĩmĩakwa ene kũrĩa nja no ndĩmĩaga kwao ngui ĩmĩakwa onja Wambũi ndanjĩkire wega Wambũi nĩ kĩekire Wambũi naye ngabonga Wambũi ndũgũ mwega ũkanjikia riko Wambũi nĩ twarĩ ndũgũ ya biũ no mũthwa andũ arengete igiri ũguo nĩ kuga ona tondũ njũĩ Gĩkũyũ kĩu nĩ kĩariga rĩu mũthwa kũrenga igiri ca ndiũĩ nĩ kuga atĩ Baragwo mũthwa kũrenga igiri nĩ kuga atĩa Wambũi harĩa tworanĩirwo nake atwagĩa differences rĩ
oire namba yako ndaina namba ya 0711 before joete eno ndina yo thaici riu ri agithia gicaba maratathi oka cabite maratathi ta 2,000 kana 3,000 mena namba yaku akiandika daktari wa mapenzi kutoka Kitui tunatibu mapenzi kutoka Kitui ndoa tunatibu mapenzi ndoa kurejesha vitu zilizoibwa riu mundu oiko ni wiyete kindu tutakurejeshea gonoria gonoria agithondekwo ndorogi maundu mau mandikagwo riu ni ndahuragire akĩrĩa cũkũra maratathi makiambwo ikingi ni cia thitima tauni ya Nyahururu Arau uthie go nginya Thubukia kare ngondo gwĩtagwo Mabo Mairũ-inya ma nguo kũu guothe ndikanĩrwo na mũini wĩna ndaci ũrĩa maratathi make mekagĩrwo tauni yothe and the outskirts ati ekira Nyahururu ekira Orokarau ekira Subukia ekira Mairũ-inya kũu guothe Mataria kinyire Rudi ndahũragĩrwo thimũ to daktari kathondeka igoti mũno wa Nyokabi nĩ ateithĩkire gĩkundi agĩtwo ndagĩtarĩ rĩ Nyokabi Githuki wa Nyokabi ti Githuki wa Mũrio Githuki wa Nyokabi mũndũ njĩtagwo no Martin Ndung'u wa Kamande tũramũcamonire mũthenya ũngĩ aratũrehera mbũri atige gwĩtwo ũguo o rĩu ũretwo Githuki wa Nyokabi tondũ nĩwe warĩ mũndũ wa mbere gũthaka rwĩmbo rũu rwakwa rũu rwa Kamũthugwiti kwa Mũthugwiti mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thengio ni guthi na mbere na guturumirira na gutu support na gutucagura gatagati ka aingi ndingiriganirwo ni gukwira uguo na ni nguririkanagia muno please itikira go subscribe hau hena ka button kandikitwo subscribe ndurihaga kindu ndurihagio gutire na subscriptions fee no go subscribe nigetha creator ucio we umwendete umuhe support iria ingimuteithia na njira nene muno and you officially become a member of this community ya metha ya Kagoni karibu sana umuthi turi na the one and only mundu gwitwo Githuki wa Nyokabi aranjira tene ni etagwo Githuki wa Mũrio ndietagwo etagwo ni tondu wake ni agutwira but before then mwiroreri ni ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa mwena wa Mombasa na ndĩrenda gũgũtwara thĩinĩ wa project ya Optiven yoĩkaine ta Vipingo Prime na tũgweretwo Vipingo Prime indeed it is very prime tondu tũraria ũhoro wa only 30 minutes kuma Mombasa kiharo kia ndege kia Mombasa gitagwo Moi International Airport na tũraria ũhoro wa about 10 minutes kuma development egumo muno yoĩkaine ta Sultan Palace na rohori nigetha ũnyite wega ri tũraria ũhoro wa 5 minutes from Vipingo Airstrip na tũraria ũhoro wa only 4 kilometers from the beach koguo ni waigua ni project very prime na kuria mwena wa Mombasa ni ngoretwo ngikwira biashara ĩrĩa ĩradu very well one of the businesses doing very well ni biashara ya Airbnb ni Kenya ni gucagiriria atari aige like last year data shows iraguciriria about 2 million tourists kuma mabũrũri ma nanja na rĩu ri kumwe kuria andu acio mathiaga na njira nene muno ni gĩcũa-inĩ and these people are looking for somewhere to sleep nikio Airbnb ciina demand mikawera kinya handu ikaiyura nikio turakũringĩrĩria invest in Vipingo Prime you build your own holiday home kana waka holiday home iyo ri you'll convert it into an Airbnb riria utari kuo na riria wi kuo ri ukamihũthĩra if not ugiake mukawa kana you know make sure biashara kiria uraka hau ni kiraringana na biashara ya tourism haya namba ya mundu gwitwo Optiven kambuni ya Optiven ni 0790 300 300 turio hau tugakwira wagura kia giaku ndukareke gikare indo that holiday home we are talking about that hotel that Airbnb
turi na developer witagwo Promito na ni arakwira atiriri wina mbeca ciothe akorwo na mbeca ciothe cia gwaka don't worry ithu ni tugu finance 70% we raise 30% twambiririe mwako waku na tuurikie nawe urihage towards financing iyo waheo ya 70%. Ni muguikara thi muiguithanirie on BQ, the drawings, everything, the journey that you need to go through nigetha mwako waku wambiririo na oroho muiguithanirie ihinda niria miaka igana ria kuriha mbeca ici urongererwo thini wa mwako waku. Namba ya Promito iri hau screen-ini. Na tukirikireria twaingira thini wa the month of where the mweri uria tukungwagira our moms na mwiroreri very soon ni tugukorwo na Mother's Day na mweri uyu tunyitanire na Bountiful Safaris dedicate to mothers. Riu ri turabanga thabari ya mweri 29th May to 1st June kuria mwena wa Mombasa na thabari ino ri to aciari aitu tugutwara no utware mamu wanyu no utware baba wanyu thini wa kira twitaga tembeza wazazi no mautware marieri na oroho no utware mutumia waku you gift her as a mom no utware your sister no muthie muri girlfriends celebrating your motherhood na ona korwo mutiri na ciana just go and celebrate the gift of motherhood and being a woman. Na tikuga ati thabari ino ni tugutiga ciana kana athuri apana. Ndio they form part of motherhood, they form the part of the life of a woman. Kogwere it's just deemed at a mama's edition, but we are inviting you all on 29th to 1st of June to githigo kugwira our mothers. Thiko ithatu 3 nights. Mithenya nina 3 nights mithenya ya gukorwo tugikungwira tukigia great of fun toria turagire kuria mwena wa Dubai. Na baya Bountiful Safaris iri house screen ne yaku. Riu njitikiria nyite ugeni Githuki wa Nyokabi ari haha ndirehoka ni woka na ngita Githuki ngita ĩ haha ni woka na ngita na ni ngita ni uragiria ni uragiria atia ngita ni uragiria atia mundu othe muhuri wa ngita ri kwa hana munyui wa thigara kana munyui wa bangi tondu ungicemania na mundu nyui wa bangi na warige maitho ni magukwira kaundu na iromo ni ciraga na ingi gatuika cia green ni wanyuaga ni uroneka ni unyuite ta muthenya uria wanyuire ri Wale twaririe tugika cue ugakorwo ukucitie rimwe that was the assignment ukijira ati ndigakue ndugakue rimwe no akahoya rutha ugakorwo hurire andu anyu ngamala ndenda kugucia bangi ndukumera ni bangi urajua mundu egithaga na kindu ukahorera mami wanyu kana tondu mami uraigua tukearia kadi ndiraigua wega mwiri ukahorera your sister and you are very close kai ndiraigua wega mwiri ngishika nduoe thimu hurire mathi ndimwira nawe Unagetha reaction kana anything undu ngimira wagucia ri magukorwo mbeca psychologically prepared mamenye ni ngugite ndiraigua wega mamenye kai mohitu ngĩambĩrĩria gũtwara na ndagĩtarĩ ũrĩa wathondeka ahetũtaga wa njĩra nĩ twa malaria ĩtandĩra malaria ma kũgũrũka ndũngiuga kũgũrũka nĩ megũtuĩka makeiyũrĩria reke makeiyũria anjĩra nĩ malaria maya manene na ndanyua ndawa no harĩ ũndũ ndĩraigua reke nyambe ndĩigĩrĩre rĩu mundia kĩnyamũ kwanja we ũngĩkorwo wĩ mũthaka mũno nyuĩte bangi tondũ ingĩhana atĩa Yuki gĩkorwo mũndũ mũcanjamũku mũno ũnyuĩte bangi andũ aya akiri makoragwo mebacĩrĩire mecokanĩrĩirie kaũndũ keho you know mangĩnyua bangi makoragwo marĩ andũ acanjamũku mũno we ndĩrona ũtũmĩtwo nĩ ngoma uke unyarire ndakwĩre harĩ maũndũ merĩ ũtabatiĩ gũkua ũtekĩte ũndũ wa mbere nĩ kũnyua bangi kũgucia gĩcinga ndũkanete ndirauga ũnyuage ũtuĩke addict gucia at least once ngena kĩrĩa na experience ũndũ ũcio ngĩra nĩkĩo niĩ hoyaga Ngai ahe mũciĩ ngaka gwĩthambĩra nja no irio arĩgĩrĩa
gutari andu no ni ndungigekira uguo buroti ya gukombora atiriri gwithambira njanui riwa riarite no tu kwenda riwa ti bafu ni mwe maundu maria wendaga gwakinyaniria nae ni maundu mamwe tabatie guthikute gwithambira nja nui riwa kakakakaka riakanite guthie gekarai hau ni uri atiriri na open compound ndio ciarite nyoka bi nyoka bi ho maitu mamu wanyu eho riu no imagine nyoka bi waku aingirite ate kumenya uria ithe areka akore ithe nja haria na karai nikio tuga atiriri Ngai ahe gwakwa undu gwaka riu na ngahinga riu sabiti kirio haha riu mugutha guthiuroka ri na nikio wonaga riu ta misi itonga ri ni gukoragwo na ukigura residential ni ukoragwo he ngihetwo nginya plan uria gugwakwo guku gutiakagwo ngorofa kana ko ni gwakagwo ngorofa ni kiraga imwe no na ungi go against that hihi wendie kana hena penalties kana momore you know that those are some of the reasons no ndo gwithambira nja haria ukaunuti mundu akoho nako na ndungi express ni nyumba ciene tiriri githuke ngai ngehota gwexpress nyumba ciene niki kingi wiriragiria ukaheo ni ngai mbere uthamite guku thi nja wa gwithamba ni ai tondu tichigwa mundu nginya ni acokaga bithi we ungimenyera gwithambira nja uguo ndiuwaini uguo ni wethamba ugacoka anika ndu koma hau iruo nduri uhana kiria wana thigiriri nduri ona ki nduri koma hau nja ta njagathi atiriri uthomaga kanitha uriku tondu ni ugubatara ukiho Ende mwonoki. Oh, we SD? No diriga. Ino ya 7th day? 7th day Adventist Church. Ni kuturite uthomeire? Miaka yakwa mingi muno. No ngireri ku Catholic. Ukiuma kwa Catholic ati ugithie SDA. Tusa 2x. Okay, ndikwenda kuga ni extreme sigiri. No waumati aka. Ni mai na maguta ugo nigetha mundu rabatara kunyitana ihe. Waumati Catholic wa SDA. Gwekire atiriri. Gwihoka na maundu meho na ni maundu mega. Riria mundu rume agimara na igwa no wende mundu mundu onaga mundu ri murigiceirie na mundu mukuhiririe muno mahikiria ni ndarikia form 4 gihoka ngika computer tondu kwi hindi itu warikia uguo abawika computer riu hekaire tudonire akijira gathomaga SDA riu akijira uguo ni thaguito na ni ndiagiciragia ati ni kuri kudate ndeciragia mundu wenda mundu ni kuhikia pap to ni na mundu maingi ndiakiwi riu ni riu ndatwire riu uyu ni nguhikia kairitu gaka na kwa gikianjia kuhe mwihoko utariho gagikingira kanitha karia gacam kinuthia kariko karia ainagira ani ati angani arerirwo he kiremba nao no mathire gwa cibu mandikanire twabire tukandikanire gwa na niguo mwangaruruka muonane na watho Sam kinuthia niguo eritwo niguo wekirwo ni ndiagithire SDA na ngihonoka ngeje nginya kuina ku SDA ni nagituika yuthi nundu wa muhiki ni undu wa kiria na kairitu gaka nginya nyondo ndi ndahutia ona haji na ni uthire SDA na ndani honokire na ndera ngorori guku nikuo ni twakinya na ndikorio kioria ni mundu Pasiene waririo makwa mugeanike riu mundu he kaingi kinyaga mundu akarekwa flow atwire matua make ukaire tukau ri ndaicokire gukiuma kugithi mwena wa Ngongu ndakwetaga story gakwa ka Ngongu kuria Ngongu hende twendagia huko ndakuona ritire ga story kau ka huko sawe mwatega huko Ekatombe tulikie gaka ka muiritu uyu wa SDA atiri riu ri
we wathie SDA to ni wona kairetu Yes. na kairetu gakwe mwihoko mwihoko wa kanua tu tondu ona nyondo nduri wahutia kumumunya ni rwa mumunya ugithika nuni no nginya ogere githuri urugamite uguo no mwihoko wa mĩario tu no mwihoko wa kanua githuki ngonete muno ona kwa Ngai nĩ ũkaingĩra kwanja ũngenagia mũno rĩrĩa ndanginya ngĩbundithia nyĩmbo SDA nginya gũthiĩ gũpresent Bwana unifinyange jinsi upendavyo ndio maitho mehariko nifanye kuwa chombo kile cha kupendeza niliye mudhaifu niwe bora zaidi ewe Bwana wewe ndiye mfinyanzi ukaina uguo no ndikorainira riu tiko ndiragire riu tiko ngirorete ndikororete uguo maitho me hariko riu ria ndagithire Ngong'u ri the next time tuonanire niwe wanjethire okay riu ndagithie hanene ndagituma tukirendeti uguo mwina gathimu ona ni ngocoka ndikagurira ga Siemens Kika niwe gathi Siemens 25C ga Siemens nikumugurira gathimu na ngaregister line na gibande kia guka no karehera kairetu na gahe kairetu riu twaritie uguo uikaranga ri we niwe wacokire kunjeta na kinjira na emergency riu ni ndakorire kumbe ni athire handu akihitithania makinya uguo ni ndetigagira ri he mundu ngitetigirire akihutia ayuka akihutia atokuhutia agikati nekumiuna kuguru ati riu ni twacamanie na kairetu ihuri kinyite kanua ri guku karia gakura inagira Bwana unifinyange riu anjetire kwamba tondu ngwihoka nake ndiendagiria guo yakerwo riu ungithie mataneti muhitanitie na mundu no ukwire kuu riu gayukite kuhoya muhera gucunga muhera na ndigikohore na gakinderive wega ani tondu ndonete ndathiete riu na kuria Ngong'u kundu witagwo Rwicomboru riu ndathiete riu na gakiona kamumathai riu na attention ni anjiti kwehera ha otho riu kuria ndakimenya kuria ndingihikia kuria ni hit and run kuria ni kuo mucie uguo ni mumenyaga andu murathie hit and run gutire mundu rumi utamenyaga ndiamenyaga ha ndingihikia gutire mundu utamenyaga serious ni akwa bangite haha ino ni ngima ya utuku uyu umwe na ngeganithia mithwire gangaki mithwire gendare da ndigacoka yua makiuga kinagu waigua mundu ndina inagu ndathi kuhita njunjai ndina kamenya ucio ni mwana utuku ucio ni mugui wa tuku umwe ati umirite nake wa kuria wa kuhita uria ari ucoke weherere gutiri mundu koragwo twite ati ngwikara na mundu Spain iganona akwa twikite hihi ni agithie huria mbere akigwa nga mubira ngana wa ni weka ati hihi ni gwakiaka wega akiuga but mundu akwa wathite haha ndirathiriri rimwe eganithia no kehita na ni wonaga kairetu karia no hikie yes ni muonaga na maita maingi mundu ure wina bata nake na mundu wina wira wake na mundu ratanya no muhikanie na no muikaranie tutengeraga hau ndutengagira handu hau urona ngui kimya kwa oja asa imya kwene na kuria nja na ndivea kwao ngui imya kwa oja o kumya gudingi tondu handu ratanya ndungithukia riu thio thiara ku kahura minyonyo kamenya kai haria uguo ingiona githuki aratengerera indo ciakwa ukamenya ndi wo tuku mwe uyu ukamenya giki ni kinagu kia giki kinagu uyu ni kinagu onete
Atiriri. Na nĩ ma by the way iyo nĩ nature na ndũngĩcenjia tiga hihi nĩ harĩa airĩtu nao although ta mũndũ nĩ onaga red flag nyingĩ mũno akĩgeragia kũigino ũkaigino no red flag ici cikoragwo ciĩho na nĩ valid nĩ hĩndĩ ingĩkwĩra nĩ ndakuona ũmũthĩ nĩ ndakwenda ndiũĩ mũtugo waku na rĩu ndue atĩ nyambie gwĩta babe na nginya rĩtwa rĩaku ndũranjĩra wĩtagwo atĩa rĩu nĩ ndagũbatithia hena tũmaheni twĩho nĩ gũtikĩrĩ na ngoma ndu ĩhithĩte hau ngoma njũru mũno nĩ ndu na ĩkahonia atĩrĩ mũndũ gwĩtwo gĩthuke kairĩtu gaka gathire ũguo rĩu ma nĩ gathire nĩ mwarekanirie no rĩu nĩ tũkĩaragia nĩ ahũragĩra rĩmwe akanjĩra ndakuona hana ũthiĩte wega mũno ũguo kamwĩra nĩ njĩkire ũru nawe rĩu ndũngĩrĩ na ndini kakiuga ĩtoo kanitha ndiakiumire kanitha ndwaumire wathire ona mbere na SDA rĩu na SDA ndĩ mu SDA nĩ wainĩire rwĩmbo mũthugwiti akamũthugwiti rĩ tarikithie kamũthugwiti hanini tamarikithie rwĩmbo kamũthugwiti mũthugwiti rĩ nĩ handũ hangĩ na ndakwĩrĩte gũtirĩ mũini ũinaga atĩ out of gũtunga blues atĩ nĩ ti gũikara thĩ agatunga ũguo aca ndakwĩrĩte example na mũndũ wĩtagwo George Wanja Rastain ndĩrĩa gũtarĩirie na George rĩ nyĩmbo ciake ciothe ciarĩ real although hatikĩaka exaggeration kanini no exaggerate no ma ĩyo yothe nĩ ma ĩkoragwo ĩrĩ ma unless na ndirĩ na ũru na mũndũ ũngĩ wana one correct ndĩ sawa no nyingĩ 90% ĩkoragwo ĩrĩ ma tarĩu ũkĩina kamũthugwiti nĩ atĩa gwathiĩte to ũguo rĩu ũgakĩhĩngĩcwo ũgagĩkora rĩu ũgacoka rĩu ũkona rĩu ũyũ hatirĩ handũ tũrathiĩ nake rĩu mũgagĩta muohorane rĩu nĩ last supper rũma kamũthugwiti na ũngundie juice tuohorane wethiĩ Ngai agũteithie nĩ mũthuri mwega na nĩ reke ndigwo no tũngĩgacemania tũtinoraga na tũkagĩithania ũmenyerere gwaku na ndimenyerere gwakwa kũrĩa ũkaheo na nĩ kũrĩa ngũheo Tabori ngithie oya ngita ithe ndukire na ngita ni na mwiroreri ungienda kuigua nyimbo ici nyingi muno ni ugucikora thiini wa channel ya Githuki wa Nyokabi hindi yo itaga Githuki wa Murio ndigwicoka honoke thutha ucio mwana witu hindi ndũingĩrĩte SDA hindi yo we itaga Githuki wa Murio ni SDA kuria kiria giakindorete kuo ni giakieheria gũtigwo SDA rĩtwa watigwo kũu rĩtwa ũkwenda kũhũrĩra rũrĩkũ mũthugwiti ndakana mũthugwiti ũyũ tũrũmane ĩka irio cia mũthia nĩ nawe twĩke ihiko kajuici gaka kunũra tũkundane soke woe karamu tũkanĩrĩre thaĩni rĩni athamia kanua ngũrũmie kamũthugwiti gako soke kunde kajuici na wĩtĩkie nĩko imanwo unde nawe ũnũmie twĩke last supper tele arĩ na Jesu ĩrĩa arĩire na arutwo ake atĩrĩrĩ nĩ rwatuĩkire hiti no rĩu nĩ ndaregenyũkĩte njĩra-inĩ cia Ngai ndambĩtie gwĩthũnũrĩra andũ nĩ wambĩtie mwĩthũnũro ũguo rũtiagire break through ũrĩa Ngai abangĩte orĩrĩ rwathiĩ kuoya orĩrĩ yathiĩ kũmbũka rĩ ũgĩthũnũra mwĩthũnũro haha mwĩthũnũro ũkĩhingĩrĩria rwĩmbo rĩu rwĩmbo rĩ Ngai rĩ arũhinya rũgĩkĩoya ndubĩ na rũkĩigĩrĩra hĩndĩ ũgũkĩra wĩtagwo mũthugwiti wauga nũmia na nĩ ngũrũmie ĩno nĩ last supper mbere yarĩ ya Jesu ĩrĩa arĩ na arutwo ake rĩu gwĩciria ũhoro wa mũirĩtu ũcio wĩciragia mũthugwiti kana wĩciragia rwĩmbo rũrĩkũ mũhiki ũrĩkũ ũcio wa SDA watũmire ume kwa mũbĩa mama Githuki ũcio rĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na ngakĩhoya Ngai akĩmũhe gĩhiko kĩega
Na nä rä a ndona postete må rå me njiguaga wega. Må tingä cemania å ririkane handå harä a nä ndiakinyä te gatiritiri ndwakinyä te handå harä a no å kire gå kå ndiakinyä te gatiritiri ndarä waho å guo kwagaga å guo we ndä rä må ndå wendanä te biå na å kandä kaga marå na å kahå ra maraci na ndaumire nginya hagi ndaumire you have one arä wakå na nä mwana co må thä tiwe ndona å gä tå he kahinji tå kämenyereo arä wakå rara gå kå må gairi arä na maco botige nä wagä thirio nä wa mbåi mbåi ndarauga nä wokire kå mwanä rä ra gå kå mbåi ndanjä kire wega mbåi nä kä kire wambåi nae ngabonga Wambũi nĩ ndũgũ mweri. Ũkanjikia riko Wambũi nĩ twarĩ ndũgũ ya biũ no mũthwa andũ arengete igiri ũguo nĩ kuga ona tondũ njũĩ gĩkũyũ kĩu nĩ kĩariga ndũĩ mũthwa kũrenga igiri ĩca ndiũĩ nĩ kuga atĩ Faragũ mũthwa Faragũ nĩ mũthwa kũrenga igiri nĩ kuga atĩa kĩmandĩke hau tũtaũrĩre thimũ ĩyo mũthwa kũrenga igiri rĩ nĩ ta kũhũngana nĩ kũhũngana nĩ rũmbo rwa Kamarũ rwa mũhiki wa Mĩkosi he andũ augaga kũhũngana ona angĩhũngana ndiamenyire bas that is the same nĩ okay nĩ mwendana na mũndũ mũtakinyĩte harĩa climax rĩ rĩu climax nĩyo wĩtagwo kũhũngana kana mũthwa kũrenga igiri yani rĩ gĩkĩngĩ nĩwe gĩkĩngĩ rĩu haha ndĩragũtarĩria reka typical Kikuyu gĩkĩngĩ rĩ nĩ kĩrĩagwo nĩ mũthwa keno ikare haha onayo ĩ kwao andĩkamie gũkũ ndĩngĩmĩa kwao ĩmenyage kũrĩa nĩ hitanĩra no gũkũ nĩ mũciĩ gĩkĩngĩ rĩ kĩrũgamĩte ũguo rĩ nĩ kĩrĩagwo nĩ mũthwa na gĩkagwa ndĩrona rĩu mũthwa ũtarengete igiri rĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩgwa kĩrũngie gĩtirĩ kĩndĩ kĩngĩgwa gĩtarĩtwo nĩ mũgĩkĩ gĩkarĩkania gĩkagoma nĩgetha kĩgwe haya na gũtikĩrĩ thima thikũ ici akina Faragũ makĩna maũndũ bana mokĩte rika rĩrĩ gũtikĩrĩ mũndũ wagĩkomagwo nake akĩrũngie ũguo no nginya angĩkoma ũguo no nginya mũthwa ũrenge igiri nĩgetha agĩkome tuma tũke hau okay no rĩu ndũĩ aya rĩu nĩ marakoma nao marũngie tiguo magĩthiaga ta mbũri rika rĩrĩ rĩkuo nĩ gũgoka rũciaro rwĩ mbugi matũ tarĩ mbugwĩro na nĩ ruo rũrũ haya nĩguo yugĩte thimũ ĩyo ũguo nĩguo yugaga haya ona tondũ ĩyo guka ndaumire anjĩrĩte ngwĩcia ndĩonire ndĩkairĩte nĩ aragũconokera na nĩ aragũconokera rĩu Wambũi rĩ Wambũi mũthwa ndwakĩrengete igiri ndwakinyĩte kingi ndiakinyĩte kingi no nĩ wakĩrũraga mapu-inĩ ya Africa nĩ ũkũhutia haha nĩ Kenya nĩ South Sudan nĩ ũkĩmenya ũkĩhutia mũgetaga gatũĩ na ndũkarie ciugo cingĩrehe njũkanĩrĩro gũkũ kwa metha yaka aca mwetaga gatũ nabatigana ũhoro ũcio Wambũi rĩ muorania kĩ tiga kwehera hau mbocokie kĩu gatagatĩ wa ciande hau hetagwo atĩa haha ndiũĩ ũrĩa hetagwo karĩtwa getagwo nĩ kaga ndiamũkumuthĩte hau tigana naho rĩu ĩ Wambũi tũtiakinyĩte hau no twakĩrĩ ndũgũ ya ma ndũgũ ya biũ mwetanaga ndari nĩ mwetanaga ndari nĩ biũ ndiakimũsave thimũ-inĩ yakwa ndamũsavĩte oxygen itakĩonaga ta ingĩhuhia atarĩ ho maũndũ maya nĩ mama ĩni atĩ ndingĩkoma itakuonete wega ndũrĩ wendwo wega ndũrĩ wendwo wega ũgate mbaũ nĩ ngũbatara mũndũ ũrabatara rĩrĩ wendwo wega ũte mbaũ ngũrũke
ukendwo nginya werwo rume memu wanyu ukamuruma ukamwira we ndigithia ndigithia anga hau ndiagereire no nä rå gä te kå nyua bangi nä rå gä te tå gå thi tå gä taraga tå ndå ndiarå gire benji na rä u bangi ndwagucirie na tå ndå you have to join the dots tå gå thi tå gå bundithagia kahora rä u Wambui harä a tworanä nake atwagä a differences rä oire namba yakwa ndarä na namba ya 0711 before njoete ĩno ndĩ nayo thaa ici rĩu rĩ agĩthiĩ agĩcaba maratathi oka acabĩte maratathi ta 2,000 kana 3,000 mena namba yaku akiandĩka daktari wa mapenzi kutoka Kitui tunatibu mapenzi kutoka Kitui ndoa tunatibu mapenzi ndoa kurejesha vitu zilizoibwa rĩu mũndũ oĩkorwo nĩ ũiyĩte kĩndũ tutakurejeshea gonoria gonoria agĩthondekwo ndorogi maũndũ mau mandĩkagwo rĩu niĩ ndahũragire akĩrĩha cũkũra maratathi makĩambwo ikĩngĩ-inĩ cia thitima taũni ya Nyahururu Karaũ gũthiĩ ũguo nginya Thubukia karĩ kũndũ gwĩtagwo Mabo mairũ inya ma nguo kũu guothe ndikanĩrwo na mũini wĩna ndaci ũrĩa maratathi make mekagĩrwo taũni yothe and the outskirts atĩ ekĩra Nyahururu ekĩra Karaũ ekĩra Subukia ekĩra kũndũ mairũ inya kũu guothe Chamatari akinyire rĩu ndahũragĩrwo thimũ tũ daktari gathondeka igoti mũno wa nyokabi nĩ ateithĩkire gĩkundi agĩtwo ndagĩtarĩ rĩ thimũ iroka gũka ĩni thimũ yakwa ĩtakĩhurũkaga hĩndĩ ndarĩ na ga Samsung keho gĩkataga ga 123 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ rĩu cigakoretwo twoka tũmemorĩ ũguo nĩ ũrekĩra karwĩmbo ga Heze Ndung'u rĩu thimũ yakwa ĩtaganaga Billy Simba Billy Simba kĩoya kera hello daktari kathondeka igoti ndagĩtarĩ agĩikara wega arie na mũgonjwa niĩ ndiramenya atĩrĩ nĩtũ ndagĩtarĩ yumĩte kũ ndĩreciria nĩ mũndũ ũrahĩtia nĩ namba yakwa ĩhanaine na ya mũndũ rĩu tondũ gĩtĩo kĩu wĩ gĩa gwĩtwo ndagĩtarĩ rĩ for liver rĩ we ti kĩnini nĩ ũgwĩtĩya rĩu wagĩkire akandarĩria sijui bwanangu amelala na kazini yangu sijui amefanya nitafanya nini kaigua conversation nĩ ũgwĩthikĩrĩria tondũ na hĩndĩ ĩyo na gũkĩhũrwo thimũ yakĩrĩ privilege tiga rĩu atĩ hũragwo kainamania hĩndĩ ĩyo ũngĩaigua thimũ yarĩra ona volume ekagĩra yothe na akorwo uma mũcemanio ũgathiĩ rĩu harĩa andũ othe marakuona woe handũ ha kuma nja mone nĩ ũrahũrĩrwo rĩu thimũ ciagĩũkaga gũka no he kĩmũndũ gĩkĩ rĩkĩ mũrogi kĩmenya rĩu my sister nĩ ahũrĩire my sister ĩtagwo Angarĩra thutha wakwa akĩhe ndona namba yaku we yandĩkĩtwo ABCD yandĩkĩtwo daktari wa mapenzi na gonoria ĩcurĩtio Nyahururu kĩmwĩra akĩnjĩra kĩhũra ĩkĩ nĩyo ndakobi iratathi-inĩ rĩu na mekĩrĩtwo all over rĩu hau nĩho ndamenyeire no kaĩ ona andĩkire ũkĩmũkora tondũ harĩa rĩu ndamenya biũ ũrĩa kũrathiĩ na ĩkĩmenya no wĩkĩte ũguo tondũ nake nĩanjĩrĩte utaona ũkauga mũndũ akwĩra utaona umenye nawe utaona nĩ akĩnjĩrĩte utaona rĩu utaona ĩyo nĩ ndamenyire nĩ ĩno rĩu ndĩrakĩona he mũthuri wahũrĩire akĩnjĩra ngamũka ekĩte anga atĩa anga landlord mena affairs na landlord tuma 4,000 kuja huko agĩtũma 4,000 rĩu nani hĩndĩ ĩyo rĩ
riu ndorete gwa Safaricom muthi kugura raini ngijeru ndio raini yendagia 800 riu ningi riu uguo atumbite riu ndandia githira ingi withdraw riu nangigura ngiona cia kugura raini njeru cia ukigura kandi ndio kandi ile yari nini muno yari ya 250 if you remember ukigura kandi riu raini yo ndarikanirie nayo riu muthuri ucio ya akanyitia ri ni ngiri 4 ri ni ngaco ni ugacokia ngacokia no ndari mukiku tondu hindi andu ciothe mahuragira ri othe marahurira murogi na marahurira mathukanie mucie ya gwakiyo aya mundu aiyaga akiyana aiya gwakiya una ni nguhoka ni ngia maforete ni ngia forete ndingirathi na kadundu gaka ni ungiumire na kiri ndingiumire na gatu riu Wambui ulicoka kumenya atia no ocuririe mbica andu ndigo icoka riu rita thutho mutheri tu tuikarite ithi ndia kurita kure torutanite no agwitu gicagi tu ya neighbors na cucu ona ene thina wa maturuzu ndathiaga hau tukurie ge story nie ndinja nake nyumba Wambui nyumba riu thutho uyu riu tugimarite ndina maundu makwa na ciana na family nake riu tugwicokana tugwicoka guthii gicai tukaguthana na tukaria akwira ni nda agakijira ni ndambikite riu excitement ni twarire story nginya gugikiage na gutire ungihutio ngitondu riu ni kwageire migiko riu riu hau ni hakiheire horo wega na no ni I was right on ndakimenyire utaonere ndamenyire niyo ni eno irakiruta wira agaya ikindeithia githuke tambo turingithirie rumwe ni ruriku runyitite thinga thiku ici hari uthiaga kuina ukwenda ruku mwana wito ndio wajirire playlist yaku ikarehe thina complicated muno ngwicira ni hari itari ndendo uri ukugaga fangi ndigucetie na hena haria tundu tuigana ona we utekite muturire-ini itasivite mundu oxygen nduri wase mundu oxygen asa muthuri murata witu mwandikite atia icio cia mucitire como tisomo no ningire oru gukimenya eta ukagoni okay nugo kumandika thimu-ini ndabatara ku improve mwana witu ndimwite atia wagatika hoki mwandike mine na ikire tu emoji tutatu twa wendo muongerera kana kongerera ka emoji okana kongerera emoji tariwe mutumia waku musevete atia mutumia waku kwa ndimusevete answered prayer yes ala una niki kai wahoyagira abotige nituguka hau mweru uria rwa Broaja niwe wakwiritie kwita uria nyokabi wa murio githuki wa murio githuki wetite githuki wa murio niki rito riakwa ni githuki murio na rio ri ni gwiciria ndeciragia ritwa ringi endia mugithi-ini karitwa kena unuti wi kunene hindi ruti wana wa hakiri riu naguo uracira hakiri-ini cia ni mundu atanemenya akona matuhuhu maingi muno ni akona na wana muingi ni ndetha nginya namba ya mwari wa Uhuru umuhurire tondu ndotete ati ndimuhikitie tugicoka university warotete wikitie ngina alafu nuwonire namba ni nguona niwahurire ndioirwo niwahurire ndahurire angioire ungiamwirire atia ta ukiambia gwitupa mistari aje sasa mimi huwa nakunawo mazee unakaa fiti muno tamenya gokona matuhu maingi muno kina wakinyata ni ndona hari wagwite nake biu ni riu kwanje riu ndikana ni wemenya uhoro ndureciiragia muno muthenya utuku niguo rotaga naguo ni akiregwa na riu mundu agimaranga ndarotaga muno ni gutinda wi busy so nduma na maundu ma idle mind no riu ikaheka njikehoe keho utaramenya ni ati urenda ndio uko gwitagwo gwaka cia ngorobo githaragia riu matuhu mo nimo macokaga guko tuku riu ni urarora kwa nyuko na kwa nyure thina uria wikuo no kanyita guoko
no kandeithia gwetha wira ngambĩrĩria ha you know nĩ ndajia gwĩka mass communication no witũ njũĩ ngatwarwo wĩra no kanyitithania you know meciria mau mothe rĩu geciria harĩ kaũndũ hihi kĩama Ngai angĩringa rĩu kona rĩu ingĩũmba mwarĩ wa Uhuru hihi mũthee batha-inĩ ro batha-inĩ wĩkĩte mathabu makarĩka batha-inĩ ro rĩ Kai mahakiri sisito. Okay, tigane harĩa rĩrĩ and I know for sure mũndũ nĩ kwagaga handũ angĩji express na mũndũ nĩ kwagaga kũrĩ mũndũ tangĩhota kuuga ũguo ndĩrauga no kũrĩ andũ mena maũndũ nginya maritũ nginya gũkĩra mau na andũ no rĩu rĩ ndĩ na courage ya kamera na nĩ mũndũ so reserved ndangĩhota no ũguo wĩkaga ũmũthĩ kwĩ mũndũ tangĩhota nginya kũrora kamera ũguo thiĩ nguonaga rĩngĩ Mombatha kana Dubai ũgĩtubĩra ũguo na kabikini kwĩ mũndũ tangĩtĩkĩra kũhũrwo mbica na kabikini botike ni ũranyonete na bikini ni kwanja iho ya blue ni Wangui abagerebo ndagira mũndũ ũrĩa twarĩ nake atia akiona mwarĩ wa nyũmba ana bikini ya blue na gĩkũbia kĩo gĩtagwo kĩmandure kama gĩtagatia gĩkũbia kĩa mũgeka gĩkinyĩte agĩkagĩrwo nĩ itonga gĩkinyĩte haha gĩkĩo ũranjorete nakĩo warĩ nakĩo ai gĩthuke alafu kĩra Ngai kĩmwana wa kongo-inĩ narĩte thĩna thikũ nyingĩ mwana wa kongo-inĩ rĩ kĩigue wega abatũrero mwerũ ũrĩa rwa Wanjarũ wĩ mũndũ tangĩhota gwĩka atĩa ũkĩrĩa wĩkũrĩra wa Wanjarũ mũndũ wa Wanja ndĩahũra kĩ D nĩguo D Wanja ndĩrogete niĩ ta njaũ ĩna gĩtheri rĩarĩire arathebea gũtirĩ nĩ rwĩmbo rũu ĩni na nĩ ũrathũkia kũruta kwaga kuga ciugo imwe nĩwe ndĩrona ta ũtara concentrate asa nĩ gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria njiguo raina atĩa ndũĩ nĩ wĩrĩga gũtũhĩngĩca mũthenya ũngĩ na raini ũgĩtĩra atĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio gwĩkĩra raini cianyu nyuma gũconcentrate njiguo we nduma gũkũ asa nyuma gũkũ gĩcoke Bangarama nĩwe natũmĩte gĩcagi niĩ ndinainũka thigũkũ ti kũrega igana rĩtingĩndwarire narĩ njokie kĩrĩhe maitũ ngĩmwĩra rĩnyue cukari mwĩre ndĩrĩ okuo no ndĩraũra kĩrĩyũ no ndĩraia ndirĩ na njoini ti thũku gũkũ Nairobi tũtũragio nĩ mwĩhoko onacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra onacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra nĩ wega nĩ hĩndĩ waina rwĩmbo rũrĩa njũĩ nĩwe ũtegũconcentrate mwana witũ asa ũkwambĩtie kũndũ kũngĩ ndageria gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu ndarigwo ina rwĩmbo rũrĩa rwa rĩrĩ Wanjarũ rwa Wanjarũ na rũrĩkũ rũngĩ na wĩine rũrĩa rwa rĩrĩ rwĩragwo kairĩtu warĩ wakwa kĩndigane mũcang'ang'a Maina wa Nyagũthiĩ one ũkwenda tuge kamwana kana tuge ũkwenda tuge kamwana warĩ wakwa gatagatwĩkĩrwo kairĩtu kĩra kairĩtu tondũ nĩ ũndũ wa gũpresent kĩrĩa asa nĩ kairĩtu nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩ ũndũ wa karĩa gagũtwarĩte SD kairĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'a ũgĩtĩ mwenda njerũ kĩũngũrũrio gĩa gĩcagi o ũrĩa mwacemania ikara thĩ ena bagi ũgĩtuĩka kĩũngũrũrio kĩhato gĩa gĩcagi nĩ ngũigua ũru mũno ndariri kana ciana na itiarĩ na mahĩtia marĩ maku ũgĩtiga bandwara mũrimũ wa mũkingo mũrimũ ũyũ ĩna ndawa twacemania ũkwendagie ciarori-inĩ nĩ ndiakwĩra ĩtagwo breathe
breathe ukongerera ciaku breathe ukahuhia ndugage suffocate nigetha mugambo hote kuma ugatigeria riu macambiki mamukirie makarikia tago breathe music breathe tondu riu ni ko multitask wi ngita-ini wi microphone-ini na ni uraina riu kĩigua andũ manene mainaga ũguo wahutia ũguo ri ũgatigĩra macambiki mamũkĩrie rĩu nĩgetha mũthiĩ na ndũgagĩtuĩke so exhausted tago music breathe I get it ndakwĩrire mwana witũ ngũgũteithia musically ũkũndeithia nginya nyumĩre kĩharo rĩu you are fourth generation rĩu ĩrĩa tũgire recessive rĩ ĩgĩkinya gũka rĩ ikinya gũka rĩ ĩna deep soul rĩu cũcũ nĩerĩtwo maitũ nĩerĩtwo cũcũ maitũ nĩerĩtwo ũhoro wa breathe oh yeah I get it the recessive gene yes recessive gene Guy, etaga gĩthukĩ wa nyoka bimĩroreri no tũrĩ nake studio-inĩ cia metha ya Kagoni na ngwĩraga mwago ũyũ wake wothe wa nyĩmbo no wone thĩinĩ wa channel yake yũĩkaine ta gĩthukĩ wa nyokabi gĩthukĩ wa nyokabi ti gĩthukĩ wa mũrio gĩthukĩ wa nyokabi mũndũ njĩtagwo ũguo no Martin Ndung'u wa Kamande tũramũcamonire mũthenya ũngĩ aratũrehera mbũri atige gũgwĩta ũguo o rĩu ũretwo gĩthukĩ wa nyokabi tondũ nĩwe warĩ mũndũ wa mbere gũthaka rwĩmbo rũu rwakwa rũu rwa Kamũthugwiti ũramũthetaga gĩthukĩ wa mũrĩo Kamũthugwiti taina kĩcibaũ kĩngĩ kĩa Kamũthugwiti kairenda rwĩmbo rũhiti rwĩmbo rũu reke rũhiti nawe weherie kĩrĩa mwĩthũnũro weherie kĩ mwĩthũnũro Kenya mbembu-inĩ rwa mwĩthũnũro tarĩguo hau gweta thĩna nĩ umagwo mo witũ reke ngwĩre ũigua nĩ niĩ ũmũthĩ ngũkunya ngitekaria ũigua nĩ niĩ ũmũthĩ ngomagĩra ngondoro no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata werĩa managuo kome ũtige mwĩhondotoro werĩa managuo kome ũtige mwĩhondotoro ndaona eigua rĩo rĩ ndambũndira kana rĩ motindira mwĩtĩyo ta wa thambara wũiye mĩthia aya thambara ũmũthĩ nĩ gĩthukĩ rũciũ nĩ vurugu oke nĩ karanja wũiye tangaza msimamo nginya karanja hau karanja nĩ wageithio nĩ andũ a Kongo-inĩ onake nĩ akĩmenya mĩri yake ĩkĩrĩ o haha you are one of the supporting system anjĩra rita rĩake rĩa mbere kũ MC warĩ ũthoni waku ũhiki waku na kamĩtĩ nĩ yamũregete na nĩ athiginire mũno akorwo ndarĩ akwĩra tuĩkaga nĩ thithino yumaga haha ndiũĩ nĩ kĩyũragia mũndũ ĩgacokanĩrĩra tuĩka yambaga ĩkorwo stop ĩtagwo stop over stop over ĩkoragwo ciande-inĩ ĩkagera tũthiĩ rĩu ĩgaitĩka na nĩ ikũrũkaga ĩtiaga gũthiĩ yakinya kũ na nĩ rita rĩa mbere gũthikana rĩ tondũ ndanagĩthikana ndĩ mũhunjia rĩ reke twambe tũrũgame hanini mwĩra reke twambe tũgũtware gĩcũa-inĩ twambe wambe ũmenye kũrĩa ũkũruta Vipingo Prime nĩ tũracoka hold on hau ha gũthikana na gathithino gaceke hau nĩho tũracokereria ĩno nĩ metha ya Kagoni. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500.
Haya, mwiroreri nĩ twacokereria ĩno nĩ metha ya Kagoni. It is pure fun, pure laughter. Tũrĩ na Gĩthukĩ wa Nyokabi. Are you enjoying the show? Twandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section. Twandĩkĩre you're enjoying the show. Ratwĩrorera wĩ bũrũri ũrĩkũ, wĩ party ĩrĩkũ ya Kenya kana party ĩrĩkũ ya Africa, Europe, America, o kũrĩa guothe ũrĩ twandĩkĩre hau ratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Atĩrĩ Gĩthukĩ, ũkũheaga ciatĩ hĩndĩ ya mbere gũthikana. Dari gukai wanathikana kawe muhunjia. Ku. Ndekire atiriri. Hindi mudena ikurure. Ukuruta ira moshari. Mecamaki okay kiajaga conflict kariri. Andu aria marutaga wira moshari, andu aria mandikitwo ni Kanjo, hindo ndari moshari ya Kanjo. Municipal gwikitwika riu ri andu aria marutaga guku niyo, aria mandikitwo niyo megucoka kuruta wira guku. Ndaria mandikitwo. No nie ndi mundu wa masukuru. Wewe squad ni squad wa makilifu wi. Wewe twika riu ni ndaru moja. Hende yo ri ciana ni no cirakienda kuria. Ni uguranite hende yo. Hende ni uguranite. To kugurana. Ora ciana ni njerite. Maitu bone okete. Maitu ni okire. Na maitu ni araria we. Maitu ni araria. Ni ro appetite. Adiete kuna bunda appetite ta maitu. Ni aruma. Aruma. Riu no obvious ukiroka no ukiwe handu ngiroka so ni ndakiroka moshari o thuru ndaicoka ndakiroka riu hau mundu muthenyu muthuri akinjuria atiriri guku ri to hande no ndikihumbite wega gakonera sati ka mutumba ni kahure fathi gatihana u wa eno ina mikunjo iri ikauka kare karungaru wega riu ndihitaga ngima na nguo ndihitaga ngima na kanua ndihitaga ngima na ega kore ore to fadi wega riu akijwa ni hatungiona mutungatiri wa guthikana to matiri murathikana ku turathikaga Gaburi cemetery ya Naikuru ya kana ku Kianda kimwira riu we mukui ndarari na dini mukui ngimuria riu mukui niki kia muria akijira mukui ri oragirwo orogatirwo bara mugurage riu nake urorajira ti immediate family member ni one of the ni andu ya makuhiriirie na mekanua ona kwanyu itura atiaga mundu mwe ina doubt na nginya ikoro aragia irio we na iria toy na rindi kwanyu ruku ina igongona ri andu acio maragia sararuko waja ngiona mundu retikira marigania no cio tu muthuri uyu cio ithe athite wira Uganda agiuka kuri mutumia na nda ya mieri ina ocio mona nagira ndairo Thiduruna uria no uyu nyina ihuri akeri yaigitwo ndi cibu ehuri uyu nyina igitwo ndi cibu ehuri uyu gutigaga andu tacio kimutakio nikio giagikire ikijira uyu uri ni arahutahutagia no ragiro ni mob justice ugukwero ni muici tu urathi guthi urathika ndari na dini ni mukosa dini kimera ni ndi mutungatiri akijira we ukiri mundu mwega muno utureia atia kimera ta family onyo kurihwo ta family twarie family igigitwo na igigiuka tukiarangia igitwika ndiraheo ngiri 8 ugathike mundu uyu kimera ngiri 8 ni nini kinya 10 na igiri kijasa tukuhe ngiri 10 na ndokarie kihurira mutumia thimu ukimwira wera uria wathie ndikomba kumwira riu ri ndirabatara gatai ndirabatara mutumia wakwa ni muhonoki murikiru ndiramuria vasi ire ngithoma mathiko-ini wa gugu tondikire na bandos agugu andumire agutumire vasi ire ngithoma mathiko-ini na mathiko mataraikara mathiko mauthikana muthite wathi guthikana na haria na Nakuru cemetery na iria na haria Kianda Bondeni agikindumira gicoka kihurira mutungatiri wake
ona no kundagithoma nĩ arũ baingĩ mathoma makanitha matumia matire ndini mabuataga atumia akĩhũrĩra pastor Catherine akĩnjũria akĩmwĩra kĩnjĩra rĩu nacio icio ngoma mũkũgiana na ningiuga na ngoro tũkũgiana nacio ndĩ mũhũnu maroho mau ũrathi gũthika wala mũndũ nĩ mũkũgiana tondũ we nĩwe mathi kũmathika na nĩguo tũkũgiana ndĩ mũhũnu rĩu niĩ hau rĩ ngĩetha basi ngĩthoma na gĩcinki na rĩu tũgĩthiĩ na matire nginya MC uguo no niĩ MC rĩu wĩra MC wĩra MC ũkĩrĩmwe tondũ ndĩra wĩra ndara kĩrutai rĩu kaũndũ karĩa ngwĩka rĩ rĩu MC no go convert o advance no twĩke kĩhumo ndehe ũngai mũingĩ ũngai wa kũhĩta ngima tondũ hatinde uguo nĩguo ndekire nĩ twagithie twakinya kũrĩa rĩ gũtirĩ MC nyino ni MC kĩkĩro rĩu ĩrandũ marute mwĩrĩ harĩa ona nĩ ngĩhũthĩra strategy ngĩmĩra no na rĩu haha mũrathi harĩa twaikarire haha twaikara rĩ thaa thita rĩ nderwo hena andũ angĩ maroka mabũkĩte haha rĩu marabatara gũkora tũrĩkĩtie maũndũ maitũ kaba makore tumĩte irima-inĩ tũkĩrĩa no rĩ program ndaje gũtengeria piũ kũmĩcrash ndiuga kĩo ndahunjĩtie kũ tigũkĩhĩka mũtha tikuia na karamu rĩu haha kumenya mwezi mũhuko no ndambete kũheo ngiri nyanya tũthiĩ gũgĩcoka nyongererwo ndakĩrĩkia wĩra ngĩetha njama ũngĩ ĩtagwo Tondoro nake rĩ nĩ kĩmunyui gĩa bagi ũguo kĩmũrata gĩakwa ndamenya rĩu ũyũ rĩ na aigana aratake arata twana maikarana hau rĩu arĩ hau nĩ aceti aimeni rĩu ũcio wĩra wao nĩ imeni imeni auga ũndũ imeni agacoca nĩ agũcoca ũcio wa mũiga wa aceti ĩyo ndamatheca wa gatũ ũguo nĩ marona andũ wega nĩ akume nĩ meka kĩũndũ kĩrĩa watinda njĩra-inĩ nĩ mahute mũndũ wa kĩrathi wĩra nĩ ũkũrutĩka although njama ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ahũraga tũbica agathiĩ aga print akendendia so rĩu akĩrĩ o wĩra-inĩ wake no still no ndakĩmwĩra wĩrĩ hakinya hana rĩ rĩu twakĩmcire wega andũ makĩaria ona aria gũtirĩ mũndũ wenda kwaria mũno kĩmenya gĩkĩ kĩmũndũ aya maroria ngĩrĩkĩtie ona ndĩrathũkia mahinda mao nĩ ũĩ thaa ithano ũguo na bote mũndũ ũcio arĩ thĩ nĩ mwamũthikĩte ĩni rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩahĩngĩcire rĩ nĩ harĩa rĩu kuma kuoya mwĩrĩ woywo tondũ mũtungatĩri nĩanjĩrĩte rĩrĩ ndĩgetĩkĩre gũtongoria ithandũkũ rĩu rĩu niĩ ndanegire mũndũ ũrĩa wakua mbica na mũtharaba atongorie na makĩnjĩra aca waga gũtongoria nĩkĩ nĩ ngũkanĩtio werwo ndũgatongorie nĩkĩ nĩ pastor nĩakũnjĩte ndigetĩkĩre gũthiĩ kana ngoma icio nĩ ikũngia nĩ igũkũnyarira ndĩrakĩnjĩra ũrĩa watongoria mbĩrĩra-inĩ ũthiĩte ũguo ngĩmenya uguo ndigatongorie siri ataki ũrĩa ũrĩtongoria mera rĩu ngĩmera rĩu niĩ ngũka rĩu ndĩ thutha ithandũkũ ngĩnjĩra aca tongoria pastor nĩwe ũkoragwo mbere kĩrĩgo kaĩ kumbũka ĩmbute rĩu nĩ ũrĩa rita rĩakwa rĩa mbere gũthikana rĩu rĩ tĩri ũcoke tĩri mũhu ũcoka mũhu rũkũngũ rũkĩriganĩra rũcokaga kĩ ndaikarire na tĩri ũguo makĩria ndagĩka ĩmwe gĩetha kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ rĩ na ndũrĩ kabuku wengwe ndirĩ kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ rĩ kĩarĩ kĩ rũkũngũ rũcokaga ndũ tĩri ũcoke tĩri mũhu ũcoke mũhu rĩu ndiarikanaga rũkũngũ rũcoke naku rĩu ndaikarire ũguo statue wambe aririkane mwathani agocwo haleluya agocwo andũ aku marĩ o harĩa gũcoca amen ingĩgua imbire biĩke ndagocirwo mũno
Urageria kuririkana. Kirega. Ndacokerire o muhu. Ucoke muhu. Twarekia. Tugithira mbere. Muthina mbere. Riu twacoka riu ku digest. Uhoro ucio thirite muno. Ndona njamba ici ciheire wira ri. Kumbe onao ni mamburukire. Hari he family. Mekurihitie ngiri 15. Uguo ni mandia ngiri cigana? 4. Riu ndamenya ngirihwo. Tondu ndaneo ciothe. Riu macoka nao moka kunjitha. Majiti ici cia iguru. Ucokie cia iguru. Riu hau tugicoka twakimenya ino ni meito tani. Ni meiko twikorire meito. Ni meito iretha ngima. Ini. Ngai. Riu kai pastor for hire. Thina nduri undu tangika. Na handu ha uthi uhuro rithathi ukiia ri. Kaba pastor for hire. Kaba kuhuthira akiri. Tondu o mundu angitikira kwaria mundu angiruta uira wa undu aneka nigetha because ndrenda gwikora in a situation yati ndanyitwo ndi muicie. Na hindi mundu akinyaga ukaigua nginya nduri na ndurahanda nginya ndungikaira nginya andu anyu tondu gukimahoya muthi umahoye rucio muciari akurekereria ri ahura thimu igwa wi sawa ri ona ekwende mundu aconokaga ine kuhoya mami wanyu so uhuthagira kire giothe ability yaku yothe yethaga tuga channel as long as nduri mundu rahitiria anduri mundu oera funduki hau niho ukuhunira na kawira kau kaine ndarute ona ikuruwe ka pastor for hire ndagicoka ndaoka ndathikana ningi Naivasha eni ndacoka ndathikana kundu gwitagwo Maraigushu Weu. No uragithika riu mikora o andu kire ugu. Mikoreta renda gwika ati. Mikoreta eni. Ndathikana maita mekuhingwo matatu mana we. Na pastor mebia. Ni maheago kindu? No riku Maraigushu ri kuri ndendire kumenyeka tondu kwa hotho ndia hoire muhothi. Ndategeria gwike muhothi. Muhothi wathire nako. Ndiakeneo. Ondu waneo. No ndina uhoera. Riu ndacoka akuririkania tutinahoera muhothi. Hiyo nani kai gorokire kana ni atia so maundu macio mothe ri mundu ekaga kigeria gwiteithia because you don't want to get yourself in a fix kana watho-ini tondu naguo watho-ini consequences no ndito na no nyingi so no nginya hite ngima atia uguo hite ngima uguo oya ngiteno yaku njira ri riu ukwenda mwana witu tondu riu ndirenda riu uri ukwenda riu we ona ngweka mbeca wona wathi haria kiria uthiaga ha uinaga ha haria Friday ndakwirire wengi tugifutwo githe ndakwirire aca ndafutirwo ugifutwo niki taina Friday ri ugifutwo Saturday ndiendire niki turaniri mathaa tondu Saturday ndi wira KBC Nairobi ndarikia 5 show ndingihota gu travel ati nyume Nairobi na ndikie wira Nairobi na gukunyambia wira 5 so ri mundu riu akiwiaga ni ahuthu gute area ne KBC niyo matha ndugikiruma nyoko ndugigitua kabigiji yaku wi ndu wa tucugu twa muronjeco boru itaruine hanini boru hasa ikai bongo wainaga iriku we heko rundu bongo uria eta Professor J na ruko rugi na riri na Diamond tu alio munini ulitema bigiji sababu ya juguza kuojeshwa Nwamenya wina maundu maritu marikiru muno urenda kwaria actually how that is connotation meaning maana ya kwanza maana ya juu na maana ya ndani ya ndani itagwa atia maana ya ndani yo ri tio ndirari horo wa connotation meaning ya iguru ugate tucugu ugate bigiji ya kunyamuku ugutanuka kuma ikongo-ini kinya juja ni undu wa tucugu twakuronjeco ni tucugu twina mucamo na ni ukumeria no ni ukimeria no riganirwo na ikoyo Undi kirage riu thaici ni wira ndiretha wa kuina thaici ndie kirabu ndiraina riu nduri wira ndie kirabu ndiraina kwanyitana kwanyitana kidogo Ngai ni agukunyitukanira na gukingi kiritu hamuno ri pastor for hire mumere wina kothi nyingi no riu ndetigira haya tondu kwindi da okay ndienda kuga uguo no neke njuge
kwirida hende yo ku ni ndahuthiirwo mbia nyingi muno gweka nikio kwari na to wasiwasi tu nginya ngiriganwo ni kuhoya mathiko mama maraigucu au ria rita ria kora mbere kuhutia 100,000 iria ciahũthirwo iria ciahũthirwo muciĩ ucio ni muhuthio githia na mutungatiri riu ni ndagithire na ngihingura account ya KCB no ikia kiriga na ngikia kirigana renya na ngioya namba ya manager riu ni ndahuragira manager tari muruti wakwa wa wira tari mundu wa gutwira ng'ombe kurorera kana ngiri ciaku irio ndaiguagira kiroko ngamuhurira ukaporia ngiri ciaku igana manager uri kuo ndio kuo nani pia ciakwa no iramuteithia ito riu ngithiko bank ni akindarire akimburikira daudi atiriri this is an option ya kuiga fixed account nigetha generate revenue akoragwo na interest riu after 1 year annually ni riko generate 80% ugo ni rikoragwo ithukumite 8,000 kimuria ciguthukuma atene kuiga ndaiga akinjira aca twikaga atiriri tukomborithagia andu wona maso tondu meukomba na 12% macokira 12% ri we tugakuhe 8 na ithu tukaria 4 riu ndakimburika ka mbeca ciakwa no irakimambithia o kiroko manager wa KCB ane ngumuria o ndaikaikara nya indo ciakwa iri okuo tabonyite tondu riu we ndwari na wasiwasi atiriri rona tora to ni wega kugucia for one time experience ni twarikanira wiki ati rona tora kiria we ndoiguaga we ndwari na excitement iyo wahutia mbeca nyingi ritire mbere ni ugatinda ukirora ka message balance waika ikaro kwa wakai balance safari kwa mwiki hara bera mena mshwari mena pesa ciaku igihara you know maundu leo ni excitement ikoragwo na kila mundu ndahuragira manager nginya ngaba nyakenjera riu ri ukwenda atia kimera yakenjera riu ri ukirute mbia ndukihurire thimu muno ukwenda andu ndie ciragia he mundu ungi wina mbia ta icio ku taicio ciaku kenjera ukwenda andu nginya mena milioni 10 na nginya mena miaka 2-3 batari mahura thimu mundu riu we ngimera rigana rwa kiroko icio ri ciakwa ni icio riu icio cia itirandeithia riu ciakwa riu no nginya make sure mbeca ciakwa cieho riu kithie na ngiciruta ni kuona wana gataikura ni wasiwasi kari manager uyu angicenjio mbeca ciakwa ni ngakora riu ta nginya we kori mamukana ukanimama kana ni azete kana rio the same branch kana kile branch hiyo tondu hata ukao usikora hata una malame na zio ngira gwe ebu na ni athina ngiri ciako aya thie musifi kwenda guhurira kariko musifi uria wina guo mutwe uhoro wa matuko tarorore waiganire ni kurio kaigani irana gukomoka ngorota na nie no kuhinyara ngeciria horo wa mwana kirimo kia no iga mugia koragwo ya aceke wajothaga nĩ kĩnanda gĩgũkĩerero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrĩ ndiganagĩro kenagio nĩ ndwa marinda no ti ũhoro ndũthirĩ ũtarĩ wothĩ no orogi ũcio nĩ wa gũkwanyu gũkũ gwitũ gũkũ ngo-inĩ Joyce wa mama Joyce wa mama Ondoro ti mbeca na gĩthũri kĩnene aya matũraga jimu moyaga cuma ono ngĩarĩ mũhĩnju oeire mũcibi mweno gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no wambie ningĩakũikĩire ndũre na thĩna ingethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũraroroko ona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũraroroko ona gĩkĩ nĩ kĩeha Musifi ke ngũhũrĩre karĩrĩ Wanjaro Wanjaro ndaina kana ũkwenda karĩkũ hũra o gothe ka Wanjaro
Wanjaro kamwe. Tĩri ũcoke tĩri nĩ ũriganĩirwo. Tĩri ũcoke tĩri Rũkũngũ rũcoke ndwĩ. Wendo na guo nĩ mũgeri yaronda o ithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ ũnyitire ũgĩcira no twendane mwendwa hĩndĩ ĩyo ũnjingĩte ciara matũ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria nguo njĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa ĩyo nayo yarĩ ndĩti ya mbere ĩyo nayo yarĩ ndĩti ya mbere Nĩ amenirwo na ndĩti ya mbere ũguo ndĩti ya mbere akĩmenwo nĩ megũcoka mathiĩ na maketi na mũthũrege na makisane ũtukũ mũgima ndũĩ hau ha gũkisana aca mũthũa nĩ ũgũrengagĩra ĩni na gũkĩe arabu na waikio ciara matũ nũ mũhiki ũyũ macemania nĩ megũkena nginya gũkĩe no nĩ megũcoka matigane tondũ amwe cia atĩrĩrĩ nĩ handahĩtĩirie nĩgetha ingĩgagĩcemania na ũngĩ-rĩ mahĩtia mo matikanecokere rĩu we wathũrimwo ũkona nĩ hahĩtĩirie ngwĩhoka rĩ Wanjaro-rĩ nĩ mũndũ nĩ ũgĩcemanagia na mũndũ wĩcirĩtie mũndũ nĩ mwega kana mũndũ ena ũtoĩ wathe wake nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka weakness ũgacoka ũgakora ka weakness gaku-rĩ gake-rĩ nĩyo red flag harĩ we ta rĩu niĩ-rĩ niĩ ndiendete mũndũ ũrakira tũngĩcemania nawe ũtuĩke ndũndũ no nĩ ndĩraria rĩu we nĩ tuoranwo we ndũkwenda ũhoro ũcio rĩu niĩ wendaga mũndũ mũraranĩria ũguo mũndũ tũkaria na ndiendaga mũndũ ũtaratũrĩka hanini ndũgacemanie na ningĩ mũndũ mũthingu mũndũ mũikara ũguo ũkaigua kaugo kahĩtũka no akwĩrie cia ngathĩti ũcio nĩ tũkũremanwo agaikara kaugo ũguo ũkaigua wega nĩ ũkwenda mũndũ ũrahĩtũkia ciugo mũndũ ũrahĩtũkia ũguo na mũndũ nginya ũgũkũmemia mũndũ ũgũthiĩ bafu ethambe oke na taurũ eyohete ũguo kahitha ũkahenũka atĩrĩrĩ kamũkinyire taurũ-inĩ ningĩ kamũthia kacirabasi naihenya atĩ ũkũmĩtigĩte ha niĩ ngũtigĩte twĩ ndĩti tũkĩaria ndiaiguire waria ũhoro wa ANBNB kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Malindi Mombatha rĩu kũu-rĩ nĩ wona kwanja rĩu nginya bani gĩtindaga huiye onire ndũĩ batara rĩu mũndũ akiuma bafu-rĩ ndakĩhetũkĩre hau ethambĩte mũtheru atĩrĩrĩ kana gaithiĩ harĩa gĩtwo nĩ kĩndũ aroya andũ marathiĩ Airbnb-rĩ endecia nĩ matuĩte matua tiothe marũmu maũndũ mangĩ no rĩu-rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthukĩ wa Njokabi tũngĩkuona kwa online tondũ nĩ ũgũtũgũrũkia hakiri rĩu ũrĩa watũtwara nĩ tũkũgũrũka nĩguo twainĩkĩrĩria wega nĩ tũkũgũrũka hakiri tondũ rĩu nĩ tũrona nĩ ũrenda gũtũruta wega-inĩ wa Ngai na wĩ pastor na daktari wa mapenzi anekĩra ngobia nyingĩ na wanagĩthondeka andũ na he mũndũ ũranjũrĩtie ngũria atĩrĩrĩ nĩ mocarĩ nĩ tũiguaga ng'ano cia mũndũ ũrauga atĩ niĩ ndarwarire ndagĩtarĩ kĩiga nĩ ndakua ngĩthiĩ ngĩikara mocarĩ mathaa maigana ũna nĩ kũrĩ personally ndaigua gĩtũmi kĩmwe kana circumstance imwe ngĩtũma ũthi mocarĩ ũtatuĩkanĩte rĩ na hihi nĩ mũndũ wa gũkwĩra mũciĩ hihi ũngĩkwĩra mũciĩ hihi andũ aya magũthũrima okorwo ti gũkua wakua iwa inakoma na no ndũngĩgĩtwarwo mocarĩ direct no nginya ũgĩtwarwo borithi ũthiĩ nĩgetha ũkĩandĩkĩrwo nĩgetha magĩkũhe marũa ma gũtwara mocarĩ na ndũgĩtwaragwo mocarĩ ya andũ arĩa maumĩte makuĩrĩire wondi ngwĩhoka thibitarĩ nyingĩ cia thirikari ikoragwo na kĩrĩa wing igĩrĩ he wing ya kanjũ thikũ ici cia county government na wing ya
ya thibitari so yo guthie wingi ya kanjo tondu wewe outsider ni gukawoka urukite riu hau that's the only chance ungekora thibitari mochari but mundu agukwira wodire ona nathi ndari na authority ya kuga ona ungikuo nunge kwagite ndagitari hau ndungehera nginya ndagitari ariuka confirm na ndeke uyu ni mukuo ni atwaro you know so almost ni ndikwenda kuga ni zero tondu ndanakeiguo na ni mundu ananjira arutirwo mochari ta muratagwo Pfizer you know that na kijaru tiro mochari teigwire aigerirwo gioko kihehu muno kia mundu ungi no kamigana kaya andu maiganagirwo ni riu fridge atakire yaku mundu ndakoragwo na hake asa customer baingi ho gwiko atia na riu ni muroraga jenda aya ni atumia tuigite mai go separate niki ni undu wa iteo matiagane ria muico nituinuke mutiroraga jenda gutire jenda ni uguo mochari ni uria muraiganira ni ithanduku rimwe inyuothe okay to kire fridge kire nyingi aiko fridge ino ni nene na andu ni ingiri iko muha hena mutumia na hena muthuri utari mutungu muno acio ni mekuiganira tondu waiga atumia eri atungu matingaiganira ni riu ni mutwarane uria mukuhotana na mwaindi mukiria ma story atiri mwiroreri tareke twambe tukinyie ndeto ici hau githuki wa nyokabi ni eguka muthenya ungi abatuheingi but for now twambe tukinyie hau no muthi mundu gwitu Faragu ni watutesa na matawa pio watumurika maitho gatagati uregwa maitho makendo kuhinga riu okay though ni nginya ni gwicungaga riu basi bothe maturanirwo ri nacokia niki ora tigane Faragu ngoro njega arona ni wacunga ngaigua akohe itaraire na iraire uthie gucunga ndakena muno mo mucibi ungi tukirikiria etagwo Githuki wa Nyokabi ukumukora haria YouTube channel yake Githuki wa Nyokabi no ngimwenda oke aine gwaku yes kana kirabu-ini giaku kana uthoni-ini waku kana igongona riria riothe ungikorwo ri nario namba ya Githuki wa Nyokabi yes namba ya Githuki wa Nyokabi ikoragwo iri cigana ta wiyugire ni ndikwenda kuheana ukauga ni ndamiambire waugire kingi-ini cia Nyahururu namba yakwa ni 0724 691 306 na riu ngwihoka riu mandu riu ni wacora gabica kega muno ati nugu ndo ndi ndaingiria namba yayo kiongo uguo mundu ngienda kuni accuse and comment reke ngwire wahota guthi kunyanirira ni ndiramikirire ikingi-ini cia Murang'a tauni na Maragwa wende cio ni ya ungikira nyandikite cia daktari wa mapenzi wende cio ni ya ungikira he mundu tugwika uguo tugwika mundu umwe uguo ni ona turi wega tumwike uguo twandike maposta na tumayurie keno ekeno daktari wa mapenzi ndakoya ndoto ucio ni mundu wina mbia ni ekwata guturiha tweka uguo very brilliant idea mundu gwitwa Mbũire muno wateire hakiri theri ehirie muno cio ngiahikirie no riu ri muthi mwega ndutumbaga ndiri njega andu eri ega maticamanagia andu othe in every marriage ugicamania andu eri ega semania mutumia na ni ucemania mutumia mwega mukiri muhoreru no murume nake ni ngati kana ono rigo uyu ri niki kimuikaga guku ndajira ngati kana mundu rikani wona mundu nginya ona mutwaranite uguo rigwa nakai haha ngai thank you tondu tutire rika ngai uguo niguo abangaga uguo mundu mwega
na mundu utaramenyeka mundu utaramenyeka mundu utaragia na mundu ungi waragia piu. Yes. Okay, musibi kwenda kariko Kamaru ndakage umuthi ndikuhurire Kamaru ndakage ndarita njirano cio arika murango ndura ego kiuma nja kumuhingurira ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũharĩrĩria ndũwa yũkata mũtego ndũna gwatia tawa ndikwenda gũtua ciira njuge nĩ mũrataguo nĩngũrigwo gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ndagĩka 30 mũkwĩranaga atea ndimũrĩra ndari tondũ niĩ ndĩremaga thira nyũmba ya mũmbi ndĩna kĩeha tondu mwaiga twenjo githungu na nyenji mwaiga magajoine mukiuga ni mahendereo nyina wa Kamau ithe wa Kamau ndare iria cia mitato watanukiirwo ni nyoko ano indi ciagia murimu wandika marua ndwarire mami ndimurie gitumi kia ngurugire ndimurie gitumi kia ngwatire iria ciana iria ingi eka mathabu kahora mwarimu niwoka muno kahora wemo niwoka muno no down more you have come to muthi nduinite ina kamwe no ni twahiki yaku ndinoka reke nguhurire ukwenda kuina kariko ni asa kuina muthi na kakara gatonsus taina tauga ciugo hane tawaina gwikirire toni ujikirire kuga ciaro bro ndrenda ruria rukundite kiongo ta njohi ni rurwa kairetu wari wako kinyitwo ni mucang'ang'a gituika thira mbere uinaina wega gakarakara karu na iguhoka riri ya gwitigira wari kera ikuheki ugarungiru ni tukuinite ugarungi na haria hera gwatiriri ati ciaunanaga wakwa muci igugituika parking ngari mithemba yothe matatu nginya lori ode riu imagine agacindario yo bathie kiingira lori ikauma matatu kibikibi andu a maguru karigo kaikaire tukauma keanangite atema matiko yananga iyo ni ngukwira riri in art ni ukoragwo na freedom ya ku exaggerate that's a good example ya ku exaggerate no ni wame orageria kuonania uria mutumia ucio ma muru eitangite ari githaria ndurarega ari githaria uragirira athuri atatu wana na ate ngari ciaunanaga icio ciagage parking cietanagirire ni kuga atiriri uyu ari mundu muru no ti kuga ati that's the freedom of art tu hauru ka exaggeration ga gwikira sama mundu andu nginya mundu tanahota gukana nginya na maithikiri oka maguru na ari ona kuri ona space yake na ndereba wa itinga nake ni oka na ni itinga ritire thibiringi mundu akauga ni kuoya Kaka itinga ritire thibiringi rura kuri itinga ritire thibiringi itinga riumite ka itinga ri okay akendia kuwa uguo no andu aingi ari mana korome matereba ma matinga ri ndirigwa athuri makirwo mundu ndagikarire ta ndereba itinga have you ever heard of that na ndio ndamenya niki cio ni horo muritu muno tondu ndikwira rigetha uri njira ka andu wega kugira haha turemba kwaria tobe turie keheri nigetha tufinte okay itinga ritire nona uguo gati gaka ikarire uguo aikarire sumo uguo ni suma theri ni suma ri no tuthibiringi tutari na kuria turi riu angihitia uguo athuka uguo agicoka thi ahota gukora tuhure ngita twarikia
Ugoro. Urangita. Reka turekerie hau wĩra ndĩ njĩtagwo Monica Kagoni na tuma na Gĩthuki Wanyo Kabi harĩa channel-inĩ yake etagwo Gĩthuki Wanyo Kabi na namba yake ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Nĩ wabatara afilter nĩ afilteraga agatuĩka serious agĩkĩra thuti agatuĩka pastor for hire. Thank you Gĩthuki. No muthuri umwe nĩ aruta wĩra mwega. Ũyũ Furugo. Njuga ũkĩmwĩta Furugo. No nĩ rĩu ũkĩenda kuongerera mũtumia. Akorwo ndũngĩ. Nĩ arabatara. Akorwo nĩrĩ. Asa nĩ agũkue mũnini. Nĩ arabatara kuongerera mũtumia. Atũragie drama online iria tũrona. Akiri cio tũrenda. Nĩ ũndũ wa content. Tũtigakĩage wĩra wa gũkĩruta. Eka tũngĩũmana cio igĩrĩ. Tũngĩũmana igĩrĩ. Tondũ nĩ angĩikara thĩ haha. Ikara nake akwĩre. Tiriza wakwa areka. Ongerere. Tuone wĩra. Tuone wĩra ma. No anyway. Mũndũ gwĩtwo Gĩthuki nĩ agũka rĩngĩ na ningĩ nĩ arĩũkaga haha on weekly basis. Na ng'ano cia imwe Gĩthuki ndĩrona tarĩ cia njamba we. Nĩkĩ aca? Ndĩrona tarĩ cia njamba. Takauka Wambui. Takauka Wambui nĩ kana njamba. Nĩ ũhoro serious. Your sister Nyambura nĩ ũrauga nĩ ũyũ ũhoro. So etagwo Wangari. Wangari. Nĩ ngũmwetha ndĩmũũrie ũhoro ũcio. Actually rĩ. Okay. Reke tũtige kũnenehia cira ũcio tondũ thimũ yakwa ĩkĩrĩa. You would make a random call. Harĩ Nyambura. Wangari to. Wangari. Tũngĩmũhũrĩra ũigue. No nĩ thĩna wake ũtamwĩrĩte rĩ. Egũtemũkania tekũ. Ambũgwete na marĩtwa make na kwao. Wangari ndĩrakũhũrĩra thimũ after this. Daktari wa mapenzi. Matangĩhũrĩra Wangari. Hũrĩra Wangari. Egũtemũkania. Nĩ ekũmũgweta marĩtwa mangĩ. Rĩu twanja twambĩte kũmũhe rĩtwa rĩa stage nĩwe wacokire kumbũrania. Twambĩtĩte cikũ. Twambĩtĩte kana Njeri. Nĩwe wacokire gũkanda rĩtwa rĩake real. Rĩu Wangari angĩheana more details. Kũmenya kana nĩ ũrĩkũ. Na nĩwe kũrĩa ũrĩa akĩhikire na gũkorwo augaga ũcio nĩ tutige kũmũtegũra kũrĩa ahikire. Angĩteo thaa ici ndirĩ na borithi yako. Ndũrĩ na nabathi. Ndirĩ na nabathi. Gwakwa nĩ kũihũre. Nĩ kũihũru. Na we nĩ mũratara andũ mahikie atumia erĩ. Nĩgetha tuone wĩra mwana witũ. Nĩ wĩra. Tũtarĩ gĩtiga kũrĩa na nda itirathama. No nginya tũrĩage. Ngai mwĩrorere reke tũhingĩre hau please. Reke tũhingĩre hau ĩno nĩ metha ya Kagoni. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni handũ-inĩ ha Gĩthuki na Farago. Thank you so much nĩ gũtũcagũra. We'll be having much more of this. Na mũndũ gwĩtwo Gĩthuki Wanyo Kabi. Please show him some love. Ũthiĩ harĩa channel-inĩ yake ũmũsubscribe-ire etagwo Gĩthuki Wanyo Kabi. Bye bye. Ũmũthĩ nĩ Gĩthuki.